muno na ndi umwe ukoragwo akimuthikiriria kwanza mathaa ma rucini na nitukenagio ni inyuĩ muno kwanza tabarĩra ĩno yaku ya Njoroge wa Gĩthĩnji na Kang'ethe wa Kamau wa Kang'ethe nitukenagia muno nituheaga maũndũ maingĩ muno na nikĩo andũ a Laikipia nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mathikĩrĩirie na njĩra nene muno na nĩ tondũ nĩ moĩ nĩ tũgũka ku interact hamwe nao na tũkĩmarĩrĩria na makĩria tũgagĩcokia ngatho makĩria njoe kahanya gaka bwana Njoroge nĩ gũcokeria andũ a Laikipia ngatho muno nĩ tondũ niĩ ndanatuĩka ndungata yao gĩtuĩka ndungata yao mwaka wa 2013 nginya 2017 na we nĩ ũguo na tũkĩruta wĩra mũingĩ muno no mbere ya 2013 ngĩgoka gũtuĩka gavana wao nĩ ndatungatĩte nao mĩaka mĩingĩ muno kuma mwaka wa 1997 ndatungatĩte nao na koguo nĩgetha moke manjigĩrĩre ũigĩrĩrĩki ũcio wa 2013 nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twekĩte mĩaka ĩyo ĩngĩ ana hau na koguo ona no ndĩmacokagia ngatho nĩ tondũ kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa mothe twatungatire nao nĩ marorire 2017 yakinya we nĩ ũkĩũĩ marĩtwa marĩa mothe matũmĩrirwo na andũ marorire makĩrora mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ nĩ arutĩte wĩra mũingĩ muno no nĩ tondũ nĩ arema kũingatĩkĩka akĩbatithio marĩtwa maingĩ agĩtwo na ngĩcoka gũtuĩka wa gũthiĩ kũheo kanya ga kũhurũka niĩ ndagatekire positively na ngĩthiĩ ngĩhurũka na rĩu ndagĩcokire nĩ tondũ wa wendi wa Ngai rĩu nĩ ngũkorwo ndĩ ndungata ya andũ a Laikipia mĩaka ĩno 5 ĩgũka na ndĩrenda kwĩrĩra andũ a Laikipia maũndũ manene ma gwĩkĩka ndarikana tũkĩhoya kura hĩndĩ ĩrĩa tũrathiũrũrũkaga tweraga andũ a Laikipia rũciũ rwao nĩ rũgũkorwo rwĩ rwega gũkĩra mũthenya ũrĩa twameraga na ona mũthenya noguo ndĩrenda retaliate na kũmera atĩrĩrĩ andũ a Laikipia rũciũ rwanyu rũgũkorwo rwĩ rwega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Asante, karibu sana. Nĩndĩreciria twambĩrĩria tũkorwo tweyũria ciũria cigana ona nĩngwenda tũrore ũhoro wa security ya mwena ũcio nĩngwenda tũrore ũhoro wa kũu nĩ kũgũmagĩrwo nĩ ng'aragu nĩngwenda tũrore ũhoro wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩgũnda ndona ciũria ingĩ njũrĩtio ciĩgiĩ ũhoro wa we nĩ gũcoka ũracokera reke twambe tũkahau ha gũcoka nĩ gũcoka by the way rĩu no ũrũgame rita rĩngĩ gavana kiwatho ndikĩrĩ mũtaaramu mũno wa watho no nĩ constitution yugĩte nĩ ĩkoretwo ĩrĩ silent kana nĩ consecutive kana nĩ cumulative 2 terms no nĩ tũĩ nĩ 2 terms na andũ arĩa marĩkĩrie atĩ matiracoka rĩngĩ nĩ arĩa mathiĩte tamu igĩrĩ irũmanĩrĩire no na ithuĩ tũracokire rĩa kerĩ tũrĩ gavana ta kenda twĩ na ũmate ona ithuĩ tũtiracoka rĩngĩ koguo niĩ ndĩhoteterete mũno na ngakũnja nginya shati ndutire andũ a Laikipia kaunti mĩaka igana 5 kũgakinya katiba yugio ndũngĩ gũkĩra ũguo rĩ nĩ tũgeciria hĩndĩ ĩyo no mũkaria na andũ a Laikipia na tũgakĩria na andũ a Laikipia no kwa ihinda rĩrĩ nĩ tamu nĩ ĩmwe ngwenda twambĩrĩrie na ũhoro wa wĩgiĩ security Laikipia security ndĩkoragwo ĩ njega nĩ gũkoragwo na haro cia kĩndũrĩrĩ haro cia icia mahiũ haro yani kona andũ matirĩ na ũgitĩri na ndiĩ hihi ũhoro wa security ũrahandwo atĩa thikũ ici igana rĩmwe kuma rĩrĩa waingĩrire na mĩaka ĩno 5 ĩtigarĩte ũndũ ũmwe njuge bwana Njoroge nĩ atĩ Laikipia security kwanza mĩaka mĩingĩ nĩ tũkoretwo tũrathiĩ na security na ithuĩ security ona katiba-inĩ nĩ andĩkĩtwo wega mũno ĩkorwo ya national government no ihinda rĩrĩ nĩ tondũ ũguo tũkoretwo tũthiĩrĩire atĩ gũtirĩ ũthii wa na mbere ũngĩthiĩ na mbere gũtarĩ na security in fact kũrĩa ũrenda ũngĩthiĩ kwĩrĩra andũ nĩ kũmenjera maĩ tondũ nĩguo county governor agĩrĩire nĩ gwĩka kana kũrĩa ũkwenda kũmakĩra thibitarĩ kana kũthiĩ kũrĩa kũmekĩra nginya na mathukuru matarĩ kuo rĩ ndũngĩka maũndũ macio mothe kwa the best thing na nĩguo twaugire ĩrĩ top priority twaugire tũkwamba kũ address ũhoro wa security currently nĩ tũkoretwo tũkĩaria na national government nĩ tũkoretwo tuna mĩcemanio mĩingĩ na deputy president na tũkaria na tũgetwo nginya leadership yothe ya Laikipia na twarĩrĩirie maũndũ macio na ithuĩ ta county governor niĩ ngatua ngoya ikinya rĩmwe na ngerĩra nginya andũ a Laikipia county atĩ wĩra ũmwe gwĩka never again makarĩra kama maĩ gũkoma nĩ tondũ wa maũndũ ma security na kuo kĩndũ kĩmwe twĩkĩte tugĩte nĩ na thirikari na ndambire ngĩta the county commissioner the county commander the top security team ya Laikipia county tũikara thĩ nao na tũgĩcira tũkiuga rĩu haha hatirĩ ũhoro atĩ nĩ wa national government kana wa county government wĩra wothe wa security nĩ witũ nĩ wega tũgitĩre andũ aitũ na kuo nĩ tuoete nginya ona ikinya nĩ tũrehete nginya CS witũ Kĩndiki Kithure na agoka nginya Laikipia agoka maito merĩ gũcera Laikipia na kwarĩrĩria nĩ tondũ wa icio iria ikoretwo kuo ithuĩ rĩu ta county government twambĩte kuoya ikinya rĩmwe na ikinya rĩrĩa twambĩte kuoya nĩ kwamba kũhingũra barabara ciothe cia security road ciothe kwanza kũrĩa gwĩtagwo Mwenje kũrĩa ũĩ nĩ tũriganĩtie na andũ aitũ metagwo mwena ũrĩa ũngĩ wa Baringo arĩa moka makoya ng'ombe citũ makaiya ng'ombe citũ na matiga andũ nĩ moraga andũ aitũ na kuo twamba kwamba kũ make sure
sure ati barabara icio ciothe ni networked, ciothe ni hingure. Ungithi kwenda gwetagwo Kamwenje, ugithi kundu gwetagwo Rubere, ugithi kundu gwetagwo mwena wa Ndindika, koguo the region iyo yothe tuthiete tuhingurite barabara. Ni tuguthii mwena uria wa Mukogondo kuria uraiguire ni kuroragirwo chivu muthenya ungi, na koguo the area yothe turenda guthi kuhingura barabara icio. Tuhingure barabara icio na twake kambi. Beside kwa kuhingura barabara iria irathi kurikirira ndagika ino, ni tuku secure border itu yothe, all the border itu na Baringo na mwena wa Samburu na mwena wa Isiolo turenda ku secure. Na tu secure na njira iriku? Tu secure na njira ya gwaka police post along our border, na ni tuithanirio go na national government na tukaheo rutha ta county government tuthii twake police post mwena ucio. No na tweka uguo nayo thirikari yo jukumu, tondu county government ndingihota kwandika borithi yo jukumu, na niho twarutithania wega muno na muheshimiwa Dr. Ashira Karani ari guku Nairobi nake akorwo agitutetera tureherwo borithi kuria kambiria county government gwaka na warehe, na makiria uguo ri ni turerirwo NPR, tondu na borithi tuteithia muno ta NPR na maundu maitu mathukire. Ni ndirikana mwaka wa 2013-2017 security ya Laikipia ni yagagirite, tondu ndio twari na muheshimiwa Ashira Karani na twari na senator Gigi Kariuki the late, na ni twaruireire Laikipia ndari na NPR before tukiruira tukiheo NPR 360. NPR icio nicio ciateithirie muno tondu maikara muci no borithi, tondu borithi aria maturehagirwo mati understand the terrain, na tondu kwa understand their terrain kaingi ni kuhura mahuragwo makoragwo. No aikari aito a NPR ri ni mamenya nginya tucorocoro turi andu a maingiragira naki, kwa ni makao mari more effective ona ukira borithi ici ingi, na kwa niho turahoire rita riri tuongerwo NPR amu mareko maikare micii micii-ini na aria angi makorwo mari kambi-ini icio tugukorwo twakiire along our border, na tweka uguo ni ndiramenya ni tuku secure andu a Laikipia. Governor ugucira niki muranagia niki andu cio murana niki kiura niki ko gikicinde kikirwirwo haroria nene muno na ndigo kuhithania ati andu a Laikipia ndituriganite na mugunda itagwo Laikipia Ranch, na niguo tuhakanite naguo na mwena wa Baringo, na mugunda ucio ni tondu wa miaka ya risi ya gutwika ni rathira. Andu aria Baringo ni mendaga gucaria kwa kurira kwa kuruithiria na ha specifically tuge our neighbors, our good neighbors metagwo Pokots ni moka kwenda ku grab mugunda ucio ni mendaga kuoya, na kuo mendaga gutindika nginya ha boda ya Laikipia, na kuo kira meka ni gutindika andu a Laikipia oria kungihoteka mamatindike na ku matigiro mugunda ucio wa Laikipia matigiro mugunda ucio wa Laikipia Ranch ni mugunda munene makiria kilo eka 1,100 eka 1,100 na ni mugunda prime, ni mugunda mwega wa kurithia ona kurima. Mugunda ucio ana rimwo ngano nyingi muno, ni mugunda mwega piu, no na ithwe no makiria uria ona to uhoro ati ni quality ati nikyo moka kurithia ona ni ukora na maguka makauka makarithia kundu kumwe ta Thamburu moka makarithia the community ya Thamburu moka makarithia, no marikia mahindira mararithia ngombe ciao ni ikuaga riu ko meka restocking na ngombe citu kwa makiuma magathi na ngombe citu. No problem ira tukona onene ni our neighbors na Baringo. Baringo cio natiga kuka kurithia ta guka ona gutunyana na kuragana. Ucio naguo ndure tutura muno tondu ona tokona makiye ngombe mathi makari stock na matutige ni tugucaria ithwe ni tugucaria tugwithukumira, no thina ni guka na kuraga na conflict no hendo ndagutinya hanini ati hendo kuga horo wa moka makristo kana mamutige mwemuoyo. Yes, no matutige ithwe no riu thina ni ati moka makoraga riu magautiga nginya riu hati mundu ona guthukuma ingiria mangikigira hindira mangienda, no makirekera na ithu turenda gwikania ati andu a Laikipia na ndamahoya muno ni turenda ku device njira ingi njegega angikorwo andu aya mokaga na maturagaga ntondu wa makiya ngombe ri no twike kaundu kage gukira kurithia ngombe kwa ni kaundu turenda ku device ta county na ni joint tuko beroti yo the Kamwenje guthiururuka uguo nginya oromora ni area cia oromora kuri njira ingi turenda gwika ku provide alternative cia livelihoods njira ingi gukira ngombe ni tondu agiko kama ugurithia ngombe niyo gutuma nyume muo ri na niyo ndura ndege meagira ri no njike kaundu kage gukira kurithia ngombe iyo as much as natikwa tutikwa secure andu aitu security ni tuko provide na njira yothe tukunyitana na national government twina tongoria othe account twarikaneirio uguo na tuikarite cikaro nyingi na guku murugongo ru magatwitiria PR
tondu horo wa PR ni ukatukerwo ni tugwikirwo maundu thirikari ikauma tugatigwo tukihora muthenya ungi koguo ni twenda kuhoya na makiria na ndegikaro-ini giki kwa hoya kuga atiriri maundu ma twathi tukiragira andu and particularly the national government na ithwi tukorwo ni twathi kumahingia ithwi county government tuhingure mabarabara ithwi county government twake police post ithwi county government twatwire nginya itwa even in the county assembly twoka tukiga atiriri ithwi as much as the security national government function ithwi turi tayari kuiva maundu mamwe twambe turugamie maundu mamwe ona ko ni maundu mangi ma development kava twambe turugamie ithwi tuheo NPR ithwi ni tukumariha tondu the other issue ni atiriri ukaheo NPR makaga mushara matire mushara andu amerutagira kuma rucine nginya hwaini magatiga maundu mao makiragira andu no utikinya kanya maino kana mena mushinga ni rakiona risk ni ndona haya no risk no ithu ta county government tukaga ici no ciana citu irarangira indo citu irarangira andu araikipia county koguo na tutanathi gwika maundu ma magire na akao ni kumarugamira tumarihe o twaturiha thigari cia kanju o twaturiha andu aria angi akuhata na kuria kungi ona tumeke ni tondu tumarihe ni tondu wa maundu maya mare mugundo cio wa land Laikipia ranching ni wao ni wa mu Italian wetagwo Cookie Garman na ni risi akihetwo koguo ni ligari koguo ahetwo no wake ligari tigutunya na tunyente no wake ligari o ria andu maaroketiirwo na koguo ithu tutingenda ati ni tutwike ni tukuya mugundo cio na fujo koguo nako ni risi ria yagio ni kurinio o ria yagirire tutumire watho ona iko ni aka effect kana akaumari gutumiro o watho ria yagirire no ithu kira tweka ni twara na nginya nake na management tondu she's our neighbor na tukarikanira nigetha tugie na clearance njega nigetha borithi ikigandire hagie na almost 1 km kuma border ya itu ya Laikipia kuingira gwake hakirio beroti iyo yothe nigetha hagie na clearance kega ati ona twi mweno tukihota ku safeguard ni tuko tukiona mikore giuka handu ha kumundu muno matura ta makia maina kwamba to gukoja mweno wa goko kwa washira wa karani mweno cio ni Laikipia ki Laikipia West na bado na njuki kwina tondu tu twa gukorwo ati kuna andu kwina ikundi ikundi cireke njuge ni ikoretwo ikuo ona to hindi no iraumirire ni gukoretwo kuri uguo ni mugwi kuri ikundi cia muthemba ucio cia na igwika cia Laikipia na nginya originality yao igatuika ni Laikipia no hari kaundu kamwe twenda gwika tutienda kumakodem na kumakodem na kumahura kira twenda gwika ni kumarehe hamwe nigetha tondu ici imwe ni ciana citu ni atia o tungika tumateithĩrĩrie matige guthi na njĩra ĩyo mareka ni tondu ni gukorwo tuna nginya na depression na andu ni marakinya guthi radicalization ni tondu wa nginya depression ira maraka mena na bwana Njoroge muthenya ungi twaĩ na uhoro wa Nanyuki ni ndu wa mental ati ni twaruci nginya ciana nyingi ukona cia itirathi nyumba iguru ikeuraga kira kingi nikiita na uguo ni tukorwo tuna cases ita icio ta 5 o irumande within 3 months ukona kwa tumauta tu kwa ni ndu wa radicalization ya imwana citu ni ndachita ta itho wao ne nyambirie guciita ta itho wao guciuria atiriri niki giki mureka kai tutangika undu uyu na nigetha inyu mwiteithie agiko mureka maundu maya mothe nigetha muone kanyamuri nyate ungitungika na ni hivi karibuni ni gukorwo ngigwitana ni mugukorwo mukiona uria tureciria gwika na one of the program tondu ni twari na program twakoria cietagwo leasing program na leasing program ni hari andu urona maraheo marakomborithio marori twakombora thirikari gakombora lori gakombora ngari cia kuruta mawira otogu national government ikombora ngari cia borithi leasing program no ithu ni twenda ku devise a different way handu ha Njoroge na no Nairobi na ere na kanyamu o tumwirere herori utukombore kuria tugio thia na mbere na kugia kanyamu reke imwana ici ni atuciheri maundu-ini macio ri reke tuciempower na cio igie kanyamu reke itwike nicio irautaira na thirikari reke itwike nicio thirikari yathie ya organize na bengi maheo rori ka magurithirio rori na roni macoke marehe rori iyo yao kuri thirikari na ithe tumarehe kanyamu in the process to my empower economically tukunyihia maundu ma no tungani tumahure na ivoko no tutiramonia alternative jirengi ya gwithukumira kanyamu bado no mari tuhorageria thank you mono kitukeri uhoro ngeni ikoragwo wikizungumku tikore gwaku mwena wa Laikipia uhoro wigie migunda na ngwenda twambirire haria haha handu hetagwo Kiweni haha Nyahururu hena mugunda ukoragwo wa eka 2500 hetagwo Kiweni kana ku Kiweni-ini Kiweni ona hakona wetland na andu a Nyahururu matimenya mugunda ucio ni wao andu amwe arimi ni mathite makanjia kurima kuo no thiko igiri ithatu ni makoretwo makigetwo ni maabitha ya borithi gukorio mugunda ucio ni wa thirikari ni wa mundu kio na aiko thirikari ndirahuthira ragiria andu mambe marime niki reke njuge mugunda ucio ni wa thirikari na ni ngwenda kwira andu a Nyahururu na mundu othe uretemera mugunda ucio nyambe ndimwire mugunda ucio no wa thirikari is a wetland kwa ni mugunda urabatara gu conserve na njira njega ni tondu wa horo wa masingira maitu na no ndu ria kuri ni atiriri no nyende kwira aria othe mararuta wira ucio wa mbere kuingata andu
andu ni maturite merumeire makakoni marari marima ni tondu uria kuhana na tondu riu no kuo kwina kundu kuria kungiuma kanyamu tondu ni kuo kwina mai ni kuo kwina kuratherũka mai na ki na kwina ugunyu ri andu makona kanyamu gawe kate na particular ihinda riri na climate change we ni uramenya uhoro wa uria maundu mathukite ati ihinda tu expect mbura yure utiraura Laikipia reke ngwire Laikipia tutiko twina thina ati kaingi niturahe food relief ni party imwe iheagwo no nginya kuria gukuragio irio ati niturahe irio cia kuria cia food relief kwa no nyende kuga ati mugunda ucio wa mbere nyambe menyithia mugunda matikaige tugithemba kiu mareko magethe kire ma mugunda matikaige tugithemba kiu mareko magethe kire ma system kana peri system ati ni mararima makihanda miti magitunzaga miti yo kwa ihinda riria riagirire miti niyo egucoka maingate no condition ni gwiko matho maria magirire gukoroho no tutigutunya andu matiagirire gutumira mugunda ucio magwe mugunda no wao maurime na njira yage nigetha haria hai na njira cia mai macitige njira cia mai the riparian area no meneno ya batiriirio uguo ri ku ni no mareko marime makitikagira kia miti iria yagirire ni kuhandwo ni taru ni no ngihande muti na ndigutungata ngimenyaga muti u ndaurera wega niguo ranyingata kwana succeed rijui wabere bana Njoroge ndie githomo kia ndathomire kia mbere ni horo wa masingira horo wa natural resources management na ni njui kwaragia na debate ona hindi ya professor Wangari wa Maathai we ni uguo andu maume mutito meke aria ongi no ingira ukwira wega kuria mutito umanejikite wega and particularly the plantations kuria plantations thondeketwo ni kuria tamu for example ingikwe bice mwe njega clear ungiuma gicagi kia Maina hau Maina ugithio uguo thie na uikurukire njire ugithi haria Mairo Saba ungira mweno waguo kurio ni kuona mitiria kuri ta humia muno afondo utanakinya haria thiru haria kenda utanakinya haria thiru tondu M7 ndahona M7 hiyo muthenya mune ndi kuria kahotera how ko ungira mugundo kuria kwa effect twandu riu muthenya umuthe ni marimaga na nithi ndamateteire 2014 2015 ngimatetera ngiuga andu ani mugundo handu maikare andu ni maigatirwo uririithagio ro uguo rikieni gutiri muti uri kuo reke andu metikirio maingira gicagi kia Maina ni metikirio magairwo gakuota kana nuthu eka mari magire hau na kuhandwo miti na kwandikwo condition imwe yaku gati utikagire kia muti ucio miti yaku ingiuma we no replace ungiha ku replace ri ni kuigatwo no enforce thirikari okay and they are doing that haya sawa kogo haya mugunda ri ona tulio pati ya migunda ri ni tukite kwanyu muno Laikipia migunda kuria rumuruti tugurite kugura policy ya thirikari ya county ereto wambere ni ati county headquarters ni twathi rumuruti okay tumena nyuki tuthie rumuruti tuthi rumuruti ni ndagasetire na uteithio wa thirikari ira ari kuo tukiregister county headquarters uthi rumuruti na tutiathi na rumuruti na njira njuru ni tondu already na nyuki ni kurite ina all the status ire agirire na nyuki ikona mwadhamia headquarters kumana nyuki mwathi rumuruti na nyuki ndegukua guti undu ucenjia tau twina batuku kuo twina tourism na commercial na maundu maingi na ningĩ ti mawabici mothe mauthie ona wabici ya governor nĩ kũrĩmĩini kũrĩa koguo andũ a Laikipia East kana andũ a Nanyuki o services iria maheo nĩ governor kana thirikari nĩ gũkorwo na mawabici maingĩ ma gũkorwo kũu ona county assembly gũkorwo ĩrĩ kũu no mawabici ma executive ma governor marathi kũrĩa Rumuruti na koguo na njuge to mũthenya wa mũthĩ ũngĩthiĩ Rumuruti nĩ kũrĩte na ugo ni horo ama ni kukurite ati ni by the fashion yaku gati ni tuguthie Rumuruti ni gwatwiki ni kwageire na center ngiambiria gukura na nikio raigwa ni attract andu aingi na twandu Laikipia county ni attract ginya bururi wothe roka kuo ni twambiria ginya ni twambiria special economic zone nene muno kuni tugwaka a non communicable disease center nene muno state of the art udwa cancer center na ke maundu maingi twamaka ku tondu ku nikuo gutigaire migunda minene ya thirikari kuria even thirikari the national government magiuka nikuo twina university ciothe iroka nikuo kuroka andu research centers nyingi ya Kemri ciothe iroka ku koguo igukorwo center imwe ya more administrative center together na Nyuki Nyahururu remains to be more of the commercial centers koguo no njire andu na ningi magiuka ha ni wega njuge uguo Njoroge wagithiji njuge atiriri andu ara othe maroka Laikipia ri mukamenyerera muno hindi muragura migunda no muhenio particular mwena ino wa kindu gitagwo double allocation na no mahenio na no nyende kumakushoni muno utana ngura uge no ari ha mugunda ucio twiria documents ciothe wega
na makiria witikire gutwiria na thirikari na witwiririe ni tondu rimwe ni tuhenagio ni broker ukagura mugunda ukagurira ungi wacoka ukendio mugunda uria mundu ungi na tutikwenda ni kukoretwo na conflict icio na dispute icio ni ngoretwo ngisolve muno na nikio ndenda kwirira andu aria othe maroka kugura migunda Laikipia in particular Rumuruti town makamenyerera double allocation ukamenya mugunda ucio kana niguo waku uri uragura hano agweta horo wa health reforms waingira ni ndirikana muthenya wa mbere ndakuhuria tondu ndendaga uke wanjirie kindu urenda ko he marigitari urenda kwamba gucokia niki gwathiete reke ngwire mwaka wa 2013 2017 andu Laikipia county makenete the market ona hedio ni naririkana nirio twagucanagiria council of governor na national government kana mathibitari health icoke national government kana icoke county for me ithuĩ ta county government ya Laikipia tukembrace na tukigwo ni murigo na ni wito na tugutengerana naguo na maira mamwe ni tondu twari na kioneki twari na vision ya miaka 10 iguka na kuo kuri maundu mamwe twambirie gwika tukiambiriria wambere tukamba make sure ati ntwaka dispensaries kule mashinani nigetha to decongest referral hospitals tukipromote na nyuki twike referral hospital tukipromote tukiambatia na nyuki Nyahuru igitwika level 5 na tukiambia kumihe facilities kwa thibitari icio ikihana ni more of a referral na referral ni kugati urarutwo handu ukareho hau kwa tukiamba tukiati ndeke itwake dispensaries nyingi kule mashinani tugiaka dispensary igi 25 undu tari waigwika tugichiaka kula machinani na twarikio guri tukidecongest kwa na nyuki na Nyahuru igitwika referral na kwa ri nigetha ithie status ya referral ri kuri madagitari twa sponsor magithie paid up leave study leave nigetha mathi mathome matwike specialist na tukia na ingi no unfortunately twakiuma 2017 maundu macenjirie na gukifutwo ndagitari 61 na ndagitari ya mafutwo ni ya specialist aingi ao ni ya specialist all the makifutwo itagotirange magweta maritwa aria moikaine na community ama manateithia community miaka yothe mingi all the makifutwo ri ni wa mbere tondu ndagicoka 2022 ndokire ndina kionekio haria ndatigire maundu ndakumatwarithia na mbere ni tondu kioneki giakwa kiari atiriri ati gutire mundu araikipia wagire ni gukorwo agithie makiria ya kilomita 3 guthi gucaria health services kogo either kule machinani aga ni akukorwo na hindio bwana Njoroge no twagurite ambulances nigetha tondu na ciari ambulances biriria kumo haria twakinyirie na kogo ndoria twekire guthiaga na Ikuru guthiaga Meru na guka Nairobi ni twanyihanyihirie kogo ginya cost ya health ri andu gutumagira ati family gatumagira mbeca nyingi igitwa mundu wao na Ikuru igitwa mundu wao Nyeri maundu macio mothe manyihe tondu na makiria riu twathi na mbe na kurehe dawa thibitari citu ina dawa na ni njui thibitari ona kuria dispensary twambite kumekio na Nyuki Nyahururu sub district hospital ciothe ina dawa tugithi na mbere na gukorwo ni twathi kinya kuria na koguo no nyende kwirira andu Laikipia county kuria machinani kuria twakinya dispensaries hi dawa in the next 1 week dawa igukorwo igikinya kuo na bwana Njoroge reke ngwire meciria maria twina mu thibitari andu Laikipia oigo tukimera ati rucuru ao ni rwa ukira rucuru ao rukorwo rwa ukira umuthi ndirari Nyahuru thibitari ira Laikipia county yothe ri kugiko ni uhoro wa CT scan bisha kana ni MRI kana ni CT scan tuthiaga nja dialysis twathiaga nja no ri wega uri ho ni ati ndatigite ndambiriria kuria na Nyuki dialysis renal unit umuthi ni operational kira tweka riu ni kumiongera itanda nigetha time ya gweterera inyihanyihe wakora mundu aheo referral ya kiumia kigima ciumia igiri na gweterera ihinda inene muno kwa ni kuongera twongera itanda na Nyahururu ndirari ku muthenya waira ku inspect uhoro wa renal unit itu na nigetha andu akuria mwena ucio wa Laikipia West yothe na mwena wa Ndaragwa nginya Nyandarua nuthu ya Nyandarua haku yothe kuria marikuga ni tondu wa renal unit kana dialysis na koguo January 2 tugukorwo nikio igako kirikeo kia mbere gia kuhe andu a Laikipia ta kiheo kia mwaka mweru wa 2023 tugakorwo tukihingura renal unit kuria na Nyahururu ina itanda 10 koguo services tuthi na mbere na kumana hekire kikira imeria governor nyu muracokire kana aria mari kuo uhoro wa kuiguana na MCAs we wakukuhana te mwena MCAs na wahitukirio HCCs yaku kana na chief officers yaku njuge atiriri ni ta ukorwo governor ndwa mbere gukorwo ndari wa governor wa 2013 2017 hindio niyo tugaga storming stage tuikarania na tuene ukiuria hindio miaka yo ari guti mundu ramenya uria kwagiriire na ki no handa thi miaka yakwe 5 na iho ndiacokeria andu a Laikipia kuhekanya kau maheire
thiĩ ngahurũke nĩ kwaratũmire ngĩe na ũũgĩ mũingĩ mũno na experience nyingĩ mũno ona ya kũndiru na andũ na kũmenya andũ ũrĩa mendaga na koguo ithuĩ rĩrĩa twacokire twĩna experience ĩyo na nĩ tondũ wa ũguo rĩrĩa ndareheirwo MCA it doesn't matter wareheirwo MCA wa mũrengo waku kana wa mũrengo ũrĩa ũngĩ nĩ tũiguanĩte ndambire ngĩmeta na tũgĩikarania thĩ na kĩndũ kĩmwe nĩ atĩ ngĩmera me am just a team leader niĩ ndirĩ boss wanyu ndi team leader wanyu wa kũmwĩra let's remain focused the bwana Njoroge gwĩka beside kwa ingĩona matarathi wega ukai na kuo haina gĩtĩo kĩho gĩa kaũndũ gĩa gũkorwo ningĩ ndarĩ mwanzilishi wa county na kuo nĩ tũthikanĩire nĩ mahĩtũkĩire CC othe nĩ mahĩtũkirie supplementary budget chief officers maraikwo vetting ũmũthĩ na nĩ makũmahĩtũkia na matiramahĩtũkia na njĩra ya gũkompero atĩ mwĩke guo tondũ ndĩmonereirie atĩ nĩguo kwagĩrĩire na tũgaikara thĩ kwanza tũgacira tũkoranie nĩkĩ na tũgakonsultana nĩ tondũ haha hatirĩ ũhoro wa gũcindana no mũnene na ningĩ makĩria nĩ atĩ niĩ ndiragĩcoka gĩtĩ kĩa governor kuo rĩu ndina competition ningĩ ndĩragĩka ya siasa kuo wĩra wakwa no wa kũmake sure atĩ maũndũ mothe nĩ mathiĩ na njĩra njega tũhe andũ a Laikipia county services iria ciega nĩ tondũ rũciũ rwa andũ a Laikipia county twenda rũkorwo rwega gũkĩra ũmũthĩ thengi thĩinĩ wa studio twĩna Governor Joshua Irungu Governor Joshua Irungu nĩ wa county ya Laikipia tũrora mathĩna marĩa marĩ kuo megiĩ ũtongoria magĩkũngũĩra thikũ igana rĩmwe kana magavana kana county government iria ciĩkuo cigĩkũngũĩra thikũ igana rĩmwe kuma rĩrĩa maingĩrire ũtongoria-inĩ na tũkageria gwĩ take stock kana kũrora nĩ ha makinyanĩirie ũkorwo na kĩũria kana woni nĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũthoma ciũria iria ũrandũmĩra imwe ngaciũria na njĩra ĩngĩ kana ngacithania nĩgetha tũhote gũthara mathaa namba itũ SMS nĩ 2288 nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robai was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Airwave Properties Limited tukureheire broti commercial cia 50 by 100 Juja Township ritha na iNooro Waima Thika Super Highway Ramini ya kuma Juja guthie Gatundu na broti iriganite na University ya JKUAT kama kawaida akombori a nyumba Juja makoragwo metereire wake maigire na rent nejaga no wake commercial flats hostels go downs kana okiria ogienda tusherere ofishine cito Unicity Mall first floor kana ofishine ito ya ihinda mugundaine hora thimu iyo screen-ini. Airwave Properties Limited mugunda ni title. Mbĩtĩka cia World Cup nĩ icokereirie na mũrurumo mwerũ. Rita rĩrĩ timu 32 ikĩũmbũra mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ twĩthagathagĩte o kũigana gũgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Kwambĩrĩria tarĩki 1 wa 11 nginyagia tarĩki 20 wa Dithemba. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya iNooro. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022. Mbĩtĩka cia World Cup ũkĩreherwo nĩ NCBA.
NCBA. Go for it. Nide harĩirie. Gwĩka atĩa? Tũbundithie branch mĩtugo. Niĩ ndirĩ mũndũ mwega. Ndatigire mwana wakwa gĩcagi mĩaka mĩingĩ na mami. Harĩ ũndũ itanakwĩra. Prita nĩ arekereirio. Aumire na mbĩrũ. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial star 334 hash to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa studio twĩna governor wao na tukĩambĩrĩria na tũgĩthondeka kĩndũ gĩtagwo strategic plan ya ũrĩa tũkwenda. Idea ĩrĩa yarĩ ho mbere nĩ atĩ county ici ciothe kũrĩ andũ mena strength ya kaũndũ wakorwo ta Nyĩrĩ kana Kiambu mena kaũndũ ga kahũa. Ithuĩ angĩ andũ Laikipia twakũria kahũa gaitũ Gĩthĩi na kana Miras ciothe ikorwo irĩ Nyĩrĩ o andũ magakorwo mena kaũndũ karĩa mena strength yako tũkama support. Ithuĩ kũrĩa Laikipia twarĩ na ũhoro wa ũkũria wa mbembe koguo Ithĩi ciothe na milling yothe ya irio cia mbembe na akorwo nĩ effort ciothe tũkaput kũrĩa Laikipia kwanza Laikipia West kũrĩa kwĩna mĩgũnda mĩnene kũrĩa tũngĩkũria mbembe na kũrĩa tũngĩthondeka Ithĩi nacio iga supply irio Nyĩrĩ na Kiambu na kũrĩa kũngĩ. That was the kind of the network. Ati arĩa mena strength wakorwo nĩ Embu marĩ na ona kana nĩ kwendia kana tũreka ũrĩa ũngĩ wakorwo nĩ bata Gĩthii Nyĩrĩ ũrĩa nyama umenye umire Laikipia yumire kũrĩa Ndondo kana yumire mwena wa Nanyuki kana yumire mwena wa Tigithi ithuĩ nĩ ithuĩ tu provide nyama koguo rĩ no tũmĩthondeke na njĩra njega ĩtuĩke rĩu nĩ biacara ĩramenyeka atĩ andũ a Laikipia nĩgetha andũ a Nyĩrĩ matige gũtinda makĩrĩithia tũbũri makĩoha tũbũri hau koguo Laikipia kũmenyeke nĩkuo kũriumaga nyama na andũ a Nyĩrĩ rĩ makorwo marĩ na kaũndũ karĩa mena ũhinya wako wa gũgeka koguo nĩkĩo Cerebu ĩyo yekirwo ũguo na nĩ ndĩramenya Cerebu mĩaka ĩgũka rĩ to maũndũ ma economy no nĩ gũkorwo ĩkĩrora ũtongoria we nĩ wakĩmenya nĩ twakinyĩte handũ tũkauga tũtirĩ na ũtongoria tũtirona twĩ na itugĩ njega no Cerebu no ĩtũmĩke ona ya kũrera atongoria tondũ tũkũmahe an opportunity makorwo magĩteithia region ĩyo yothe kũmĩkũria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na wagweta Tigiti ndarikana hĩndĩ ĩrĩa athĩte na harĩa ngĩingĩrĩra harĩa handĩtwo Mare ngĩthiĩ nginya Matanya hanja mbaĩtagwo Charles Maina wa Mũraĩ kana Jacaranda ngĩkora kumbe rũĩ nĩ rwahũire. Kũu nĩ kwarũire in fact kũu nĩ kwahũire njũĩ nyingĩ cia Laikipia nĩ irahũĩte na andũ aingĩ nĩ maracabire mũno nĩ tondũ aingĩ nĩ marakũragia nyanya na magakorwo magĩkũria indo cia horticulture along the rivers na nĩ tondũ wa kũhũa kwa njũĩ icio ona nĩ iratũmire kũgĩe na ng'aragu nene mũno nĩ tondũ ona hĩndĩ ya kwara na gũkorwo kwĩna maĩ andũ aingĩ a Laikipia nĩ merutagĩra wĩra nĩ aruti a wĩra mũno na moko mao na matiditebaga kana matiendiraga na kũheagwo irio matiendete kũheo tiga hĩndĩ ya circumstances ciatuĩka atĩ no nginya maheo na koguo rũĩ rũu nĩ rwahũire na kĩrĩa twenda kũ encourage andũ aitũ na twĩna program ya ũhandi wa mĩtĩ nĩgetha tũ conserve mĩtitũ itũ na nĩ tondũ wa climate change nĩ ũkĩte na nĩho tũrathiĩ tũkĩra andũ a Laikipia county atĩ tondũ rĩu ũhoro nĩ wa ma na climate change ĩ hamwe na ithuĩ rĩ nĩ atĩ tũngĩkorwo tũgĩka nĩgetha tũhote gũikarania na ũguo situation ĩhana koguo njũĩ icio nĩ ihũĩte na nĩ tũrathiĩ na mbere na gũ encourage andũ mahande mĩtĩ ona magĩe na njĩra ĩngĩ na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe nĩ ndĩgũceria gwakwa one maũndũ mamwe ndĩreka ona mũrĩithi wa ngũrwe ona indo iria itakũrira na mũno na mbura atĩ no nginya ũkũrie mbembe nĩgetha ũkorwo andũ aku nĩ magũthoma kana nĩ makũrĩa ũkorwo kwĩna tũmaũndũ diversification nĩ ũrenda kwenda na makĩria nĩ twenda kũ encourage rita rĩrĩ ũhandi-inĩ wa mĩtĩ to mĩbaũ tũkũhanda to mĩthinda tũkũhanda no nĩ twa encourage atĩrĩrĩ mĩgũnda-inĩ itũ tũhande indo ciĩtagwo tree crop tũhande macadamia mũkadamia wa ũhanda nĩ ũteithia nĩ ũgũkorwo ũkĩgetha nuts ũkendia thoko na nĩ ũgũkorwo ũgĩtũteithia gũthondeka rĩera wahanda avocado to Laikipia nĩ kwega mũno na avocado ndio rumuruti nĩ roka wega mũno ũngĩthi kwanza ũkĩingĩra rumuruti ũguo ũgũkora avocado ihandĩtwo haha ona wambie kwĩũria ũgũkũ nĩ Kenya ũgũkũ nĩ Laikipia na koguo nacio avocado twakũria tũgũkorwo tũkĩrĩa matunda na ningĩ nao mĩtĩ nĩ ũgũkorwo ĩgĩthondeka rĩera nĩ tũgũkorwo tũgĩkũria nginya maembe na nĩ mwanzilishi wa maũndũ macio mothe na rita twĩna program cia gũkorwo tũgĩkũria indo icio ciothe ona kahũa tũrakũria kahũa. Asante. Tũgũkorwo tũgĩkũria kahũa koguo ng'aragu nĩ mũranga ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe ya kũhũrana ng'aragu tondũ angĩkorwo nĩ kũra mũtiheagwo irio na rita rĩrĩ kũtonio gũkĩhea irio rĩ then nĩ kũũru no he kĩndũ kĩngĩ kĩhe andũ akorwo na thĩna
ha nä ndaragwa kå mwe nä ndaragwa no watonya kidogo kå rä a bethire bethire nä njiguaga nä gå kaga andå mokaga kå iya mahiå bethi ona nä kwä rä te kå iyå mahiå na reke ngwä re mahiå maitå maraiywo na njä ra ä rä kå hä ndä ä no kå rarire rä twina aruna aitå aya metagwo thamburu na nä å ru kå thä tå rä a gä kå nao nä thamburu tå na å ru nä samburu mokaga kå rä ithia na thä na wao å rä a twä na thä na naguo nä atä rä makora nginya å handä te mbembe maugaga nä nyeki makora nä ngano maikagia guo rä u kuo magoka na nä kä o raiguire må thenya å ngä ona kwä rä te kå rathwo må ndå akigä tira kå mera atä å andå aitå må tirä kenya mbe ngäethe mbembe njoke ndä må rekererie må kä rä ithie mabebe å kona rä u nä tondå wa å guo nä arathwo na arakua koguo rä nä å ndå å yå nä na ruo rå ingä må no tondå tarä u kå u bäthi nä getha mokire na ng'ombe å kona nä tå mwana tå nini tå rarå gamä ra å guo na må guä na må cinga mena wa NPR haha å guo na nä mararå ithia gwaku makarä ithia marigå makarä ithia mbembe iria ona ndå ragetha wakorwo nä itå ngå rå nä mararä ithia kå u må gå nda akorwo nä mboga nä mararä ithia na kuo haha nä harä a tå rario thirikari må no moke tondå andå aitå mathi kuoya hinya wa gå tindä ka o ta å rä a å ngä makia ng'ombe kwä gitä ra ng'ombe cioka gwaku ciakwa cioka gwaku nä å kuoya kamå tä å cihå re agä korwo kå hå ra ng'ombe ciå te gwaku nä kå ndatha nyume muoyo rä nä kaba thirikari ingä å kayo jukumu yayo ithamie ng'ombe icio ciothe tondå thä na wao marehe ng'ombe ciao hä ndä ä yo moka kå rä ithia macokaga magathi na citå nginya kamå tiko ikarä makorire gwitå mothe magathi na njå ria atä rä rä solution ya kudumu tondå no nginya tå tingä gä tå ra tugaga å guo nä guo mareka na nä nyå nä thirikari rä u we å ngä kiuga å guo rä mwananchi arakiuga tunaomba serikali we nawe na nä thirikari ekå rora nakå makå rora kå wa mbere niä ona ndä rakinyä te handå ngera na nä ndaokä te nginya ngauga gå kå rå gongo niä ngä heo rå tha nyambe ndå gamie bajeti ciothe cia Laikipia ciothe njake kumå harä a kamwenje rå girirå na akorwo nä rwa ihiga ruothe rå thirå kä å guo nginya thamburu no tondå ti practical tondå nä tå kwenda kå interact na andå arä njä ra ä rä a njega ithuä tå raugire tå gå secure our border twekira police post hau na NPR wona twaheo borithi na tuheo NPR na thirikari ithuä ta county government tå kå marä ha nä ndenda gå kwä ra tå tikaå horo å cio nä å gå thira no rä u nä ngwendaga kuga å horo wa irio nä tondå wa drought ä koretwo kuo rä andå a Laikipia county poreni nä tondå wa drought na nä ta thirikari nä twagä kinyire kwambä ria kå he andå itå irio na njuge nä twanyitä rä irie irio na kuo andå a Laikipia county muona mabarabara mamwe kana mawä ra mamwe matirä mararutä ka nä tondå twambire gå tenga mbeca last month ndatengire milioni mweri wa 10 ndatengire milioni 20 ngĩamba kũgũrĩra macukuru irio tondũ bwana Njoroge ngũthiĩ thukuru wathiĩ assembly ũkona ciana nĩ ciagwa ciana nĩ kũgwa iragwa kau nĩ gũcũnga nĩ kũhũta ngĩũka ngĩtua itua rĩmwe ngomba kũrũgamia mabarabara twambe tũhonokie mĩoyo ya ciana citũ na kuoguo tũkĩamba kũgũra mbembe tũkĩgũra mũcere tũkĩgũra mĩtu tũkĩkate tũkĩamba gũsustain ciana citũ ona hĩndĩ ĩno irekaga kĩgeranio gĩa standard 8 thikũ icio ithatũ cukuru ciothe cia Laikipia county ndamaheire irio ciothe na nä getha makorwo atä ciana citå nä ireka igeranio na njä ra njega mena irio cia kå rä a na nä getha mahote gå korwo ona nä makå perform na njä ra njega koguo nä tå gå thiä na mbere na kå nyitä rana ndärenda kå he andå a Laikipia county mwĩhoko ona tå gä thiaga gwä ciria å horo ya mbegå tå kuona ona å rä a tå gå thiä tå kå må rehera bataraitha må kuhä rä rie iganda-inä kana warehouses iria ciothe twakire kå rä a Laikipia county no kä rä a tå gwä ka ona tå gä ka macio mothe mweri wa Januari na February na hĩndĩ ĩno ya Christmas no tå gå thiä na mbere na gå nyitä ra andå aitå na kå mahe gä a kå rä a no gå tugo tå ngä enda må no aca tå ngä enda tå he andå aitå tå mahe hinya mahote kwĩtungataga arĩ o enyewe na kwĩrũgamagĩra maũndũ mao. Asante. Nĩ wageithio nĩ andũ a kũndũ gwĩtagwo Mwĩreri. Mwĩreri maranjĩra atĩrĩrĩ gwitũ nĩ Mwĩreri ũria gavana kĩrĩma borehole ĩkarĩka tondũ yenjirwo na ndĩarĩkire na yatiganĩirio nuthu kĩndũ kĩũria kĩmwe ngacoka ngerwo matũra ta mau twagweta Mwĩreri kĩrĩma macũngũrũ gwĩtagwo macũngũrũ na kabagerĩ thitima nĩ gũkĩrĩ na maĩ no thĩna tũgũthiĩ kũ nĩ ngwenda kwĩrĩra andũ a Mwĩreri kũrĩa kĩrĩma Mbogo nĩ atĩ borehole ĩrĩ hau na toyo na nĩ ngwenda kwĩrĩra andũ a Laikipia nginya kũrĩa kũngĩ borehole iria ciothe twatigĩte cienjwo ikadrilwo ikapegwo nĩ ndĩrenda kũmerera nĩ tũroka gũciequip ciothe na ũcio nĩguo agenda ĩrĩ metha-inĩ yakwa nĩ tũracaria partners angĩ mũno na ũcio nĩguo wĩra tũgũkorwo tũkĩruta tũcarie partners moke tũ-equip boreholes icio na ũndũ ũrĩa twenda gwĩka nĩ atĩ twenda gwĩkĩra solar tũkahũra maĩ handũ igũrũ elevated water tank
na tugacoka tutikwenda tuone ati atimia ati maroka na matagi na funda na mitungi kugira mai hau makaraga raini mathaa meri matatu makigira mai kira twenda gwika ni ati twekira elevated water tanks tuku pipe mai macio tukamatwarira haria mundu akuhiriirie kana makuhiriirie mai andu makuhiriirio ni mai na muferethi wathira ha mundu no gate valve arikagirwo akanyura mai hau handu hakuma hau wathi kugira mai haria koguo nyende kwirira andu amwireri na aria angi othe mai na bohol ciao na angi tuguthi na mbere na ku investigate mai bohol ni turathima na mukuona machines igithira audi muno igithima kuria tugukorwo tukenja bohol na nigetha tuhe andu aitu bohol tumahe mai na njira yagire uria policy itu ni ati bwana Njoroge ni ati miaka eguka miaka ena itano igikinya tutikwenda gukorwo tukiona kuri mundu wa Laikipia county urathi makiria ya kilomita 1 uthigucerie mai na noho ndiroka kuhe atimia matangi ma mai hivi karibuni ngukongira launch program ya matangi ma mai hindi wengi 2013 2017 dahiria atimia 10,000 matangi ma mai no ritariri twenda kuhe atimia unginogi atimia kana mishi 50,000 tumahe mai nigetha manyuagire mai all hau hakui koguo maundu ma mothe nitugukorwo tukimeka na no nyende kwirira andu a Laikipia county kure okumwereri na macunguru na kundu kugwita ukaraba na muhotetu ndira kumerera ni tuiguite kiriro kia uhoro wa nyamu na ndauma ha mucemani ndauma guku muthenya njogu ni ramagia muno ona mundara matirakoma iva ke hakingi muno ukona ona kira kinini mundu athukuma kana kiria ona ahanda na kuria njogu nacio nicio ici no cio niguo thina twakona naguo ni ndarika 2013 2017 ndagiteirie andu amarumane tingikira rugiro ruothe ngikira rura kuria kundu gwitagwo mwenje ndindi koguo uthie nginya oromora ngimekirira na maratura makomaga makaria makahanda ukona mundu ona raikana na mbembe ciake uria tugethaga November December ati nginya January gukora mbembe ire ku tondu ni magiteirwo ni njogu koguo na andu agwitu kuria Karafa muhotetu kundu gwitagwo Dincom kuria thupiri kuothe karaini kau gothe aria mariganitie na mutitu wa Lariak Forest na Naigera Forest ndira kumerira ati ni tuko tugiteithania twikira rugiri rwa njogu na nigetha tugitire andu aitu makorwo mataguthi na ng'aragu tondu ng'aragu to kureithirio nginya njogu nicio icio kwa andu Laikipia ni makorwo mari disadvantage into maundu tumwe no ndira kumerera rucio rwa ni rukorwo rwega ukiro haya hena kindu ndona we passionate maundu megi horo ngima wa mwiri uhoro wa community health workers mabangire tondu kuratika mwaka mugima uri urathirire matire maikia kanyamu muhuko andu nio mathia makarora andu acio wanjira me micii andu ni marutaga wira muritu muno guthambia arwaru aya itu kumahe ndawa kumwe ndagitari matangikinya na nginya mahuthagira nduthia mwe magathi maguru muthenya mugima mundu agatinda no mundu ucio ndari kanyamu akaheo ni thirikari he undu ramabangira aya community health workers bwana Njoroge reke ngwire community health workers ni andu afata muno na nio ndagitari aitu akura mashinani na maruta wira munene muno 2013 2017 ni dama supported muno na githondeka nginya watho wa health na tukembia kumarihaga tu in fact twamahea chiringi ngiri no wagithio guo wacokire withie maundu makia guthie na njira ria yagirire na kuo rita riri na tondu supplementary budget ya turakoria gutia kindu kiao na kuo nikio gatumia jete supplementary budget na tramiri review ile na nijue andu maronia ni rahitukire na tondu na nihodera kucokeria MCSA itu ngatho tondu mamihitukirie tutire haro na riu tondu mamihitukirie community health workers ni turamahe kanyamu ni tukumahe korwo tukimariha mbeca ciao ciaria cicio imwe irari ho na tugithi na mbere na kukorwo twathi tuge cash up now tukorwo twathi na mbere na kumariha tondu twari kumariko na njira nene muno ona mwe tukumeka training ni tondu nio makorwo mari the first counter na alwaru kore machina ni mauta wira munene muno na tondu twenda kwa avoid policy itu ya Laikipia county ni twenda kwa avoid uhoro wa gukora ati twenda gutungata andu in the process ya gukiwa ni twenda guthie nginya twathefo ya ku prevent na andu atu gukorwo tugitumira ku prevent andu kurwara kana kugitira andu aitu kurwara ni aria kuria community health workers kwa ntu kumathomithia ithomo nyingi ni tondu wa mirire ya irio ona miikarire ya uria andu magi lifestyle ciao andu anio makoma magiteithia nigetha tugitire nginya to reduce the cost ya health na njira ya kugitira kuria mashinani kwa ucio ni tugukorwo tukanyitanira hamwe nao haya he mundu ranjuri horo wa migunda ya IDP yes migunda ya IDP na gwathire atia na ni ragitirwo migunda IDP ni njuge wa mbere ni ndari wa mbere gukorwo na kimenyete maundu ma mothe ni ndakorwo tundu wa mbere wa mbere IDP ni ndamakaribishira Laikipia 2013 na 2014 ni ndamakaribishire na ngimera ni aitu na maikaranie na andu aitu na kwa ni mahiro migunda ni thirikari ta kuria IDP kuria makutano kuria IDP ingi kuria gwitagwo Sorio na kuria kungi kuria guothe IDPs aitu mari nginya kundu gwitagwo Thigio kuria Ng'arua othe kuri na IDP kira tureka tondu
Laikipia nä receive IDP arä aingä muno in the country na makiheo migunda no kira mari ni ati meingĩ matire taito koguo andũ IDP ndĩrenda kũmerĩra ati taito cianyu nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na thirikari the national government ya thirikari ĩrĩa twĩnayo thirikari ĩrĩa twatongoria Dr. William Samoei Ruto nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũhe taito kana maũndũ macio ma taito cianyu magũkorwo makĩharĩrĩrio na mũcoke mũnengerwo ona ho tũkũhe andũ a kũrĩa gwĩtagwo gĩcagi kĩa Maina na gĩcagi kĩa Riki ona cio taito ciao nĩ twama process nĩgetha maheo na nĩgetha mahote gwaka mĩciĩ yao na njĩra njega. Kĩũria kĩngĩ ndona gĩkĩũrio turirikane governor turahinyĩrio mũno nĩ penalty cia maĩ ma Nawasco. Ndikuga njoro nĩ ngũ expect njũrio kĩũria kĩu tondũ no kĩu ndĩramenya na ndĩrenda kwĩrĩra andũ a Laikipia ikaria na nyuki na ikari a Nyahururu. Wa mbere bwana Njoroge ndarĩ ciamani wa Wacereb. Ndarikana ona no teithirie mũno haha gũcota mathĩna mamwe ma maĩ twakũhũragĩra gwĩ ũtukũ mũno gacovu ngahũra rĩu nĩ mũikari harĩa na andũ mararĩo nĩ thĩna o rĩngĩ ndĩkuo ũhoro ũcio ndigwĩtĩkĩra na nĩ ndĩramenya nĩ ndĩra review board cierĩ ya Nanyuki na Nyahururu board icio nĩ ndĩracenjia board icio nĩ tondũ kũrĩ na maũndũ maingĩ wa mbere tarifu ĩrĩa Wacereb ĩkorwo ĩhĩtũkĩtie no nyende gũtũmĩra kiugo gĩu gĩa kuga tarifu no Wacereb ĩhĩtũkagia yarĩkia kũhĩtũkia nao aya board kana MD ageni kũ implement kuringana ũrĩa agĩrĩire IMD witũ wa Nyahururu na wa Nanyuki matira implement kuringana ũrĩa agĩrĩire gũtirĩ penalty yagĩrĩire nĩ kũrĩhwo atĩ nĩ ndamenya mararengwo ciringi 1,000 kana mararĩhio 1,000 tondũ no wa kũrĩha mweri ũcio no wacererwo nĩ mweri ũcio kũrĩha koguo ndwagĩrĩire nĩ kũrĩha 1,000 ndwagĩrĩire tondũ nahũthĩra maĩ tondũ ndũnarĩha mweri ũyũ atĩ to mũico wa mweri no wakinya na nĩ mweri wa mbere na noguo arĩ na makĩria no kwa arĩ kũrĩha magana maya 1,000 ndũngĩhota kũrĩha koguo ndũrĩa wĩkuo nĩ atĩ nĩ twenda ũhoro ũcio nĩ tũkũ review na nĩ twenda kwaranĩria na andũ acio na tondũ gũtiagĩrĩire in fact kwagĩrĩire to the extent mũndũ ararĩhio 1,000 agũ nĩ gũcokerio mbeca icio. Asante. Hakĩũria kĩngĩ ask our governor what he will do about Rumuruti sub-county hospital. Ati thibitarĩ nĩ yatharirio ndiũĩ demolished and left like that. Ũyũ nĩ mũndũ wĩtwo Alice wa Rumuruti. Ma nĩmo maũndũ mamwe ndĩrakorire marĩ moru. Ndoka ndambire kwĩhe na ngwĩre Njoroge titorĩa andũ marũagĩra itĩ gũkũ rũgongo niĩ ndambire ngiuga ndikwenda gĩtĩ kĩmwe ona kĩmwe gũkũ na gũkũ rũgongo na ngiuga niĩ ngwenda kwamba gwĩcommit my time to Laikipia nĩ ngomitĩte 40% of my time to health na kuo nĩ thiũrũkĩte nĩ ndĩathiĩte kũu Rumuruti ngĩkora nĩ yamomorirwo na ĩgĩtiganĩrio ro ũguo nginya kĩoro gũkorwo nĩ kĩagwa gũtirĩ ũndũ kĩrekagwo na kuo kũrĩ kĩoro irakwo kũu Rumuruti face ĩyo yamomorirwo yothe nĩ ndĩramĩthondeka na already contract nĩ heane na nĩgetha ĩrĩke na ndĩrenda kwĩrĩra andũ a Rumuruti in the next 1 month or 2 actually by the end of January status ya hau ĩgũkorwo ĩrĩ njega na nĩ tũgũkorwo ĩkĩoperate na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona to ũguo ona kuongerera ndagĩtarĩ na ningĩ thibitarĩ ĩyo nĩ tũrenda kũmĩ-upgrade na njĩra nene mũno ya imagine Rumuruti sub-county hospital ona ndĩrĩ mocarĩ andũ maruta ho magatonya Nyahururu ũndũ ũcio nĩ tũkũrera mũndũ Rumuruti agũthi mocarĩ o Nyahururu rĩu ũkona rĩu ũhoro ũcio na tondũ no kũrĩgĩa maũndũ macio ma gũkorwo no tũrĩkĩrucaga andũ tondũ no marĩ hapenaga kwa Rumuruti nĩ twamĩcira na njĩra nene mũno na koguo hivi karibuni before the end of this financial year andũ a Rumuruti nĩ njũĩ nĩ makwenjoy gũkorwo mena services cia health na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩa mũico tondũ mathaa maitũ nĩ mathira nĩ ũhoro wa ECD na arimũ arĩa moka kũu kwanyu na ngoma kĩrĩ national government ĩrĩ Laikipia rĩmwe nĩ kũniaraga kidogo atĩ mũno kwenda kũheo hardship allowance. Yes andũ arutani na aruti a wĩra a national government moka Laikipia nĩ kwarũagĩrĩrwo mũno tondũ woka Laikipia nĩ ũkũheo hardship allowance ona wĩ Nyahururu kana wĩ Nanyuki ona ũtarĩ very hard no waheagwo kwa andũ aingĩ nĩ mokaga na kuo nĩ kwagĩa na influx ya aruti a wĩra aingĩ a national government but currently ona mũthĩ no mateithagio ũguo na nyende kwĩrĩra arutani a ICD scheme ya service yao nĩ yahĩtũkire na kuo nĩ twamarĩha kuo nĩ twamandĩkire na tũkũmandĩka kũringana na scheme ya service no nĩ tũkwenda kũ-emphasize atĩrĩrĩ ona arĩa matahotire kwandĩkĩka nĩ tondũ matirĩ na TSC number to scheme of service yugĩte no nginya ũkorwo na TSC number no Njoroge haha nĩ handũ ona thirikari ũgũkorwo ĩkĩaranĩria wega mũno nĩ tondũ to nginya niĩ ndiathomithi mwarimũ ũrĩa athomithirie ona ndarĩ na TSC number ona ndathiĩte irathi icio cia ECD na ndienda kuga gĩthomo ti kĩega no ona andũ acio mathomithagia arutani ICD arĩa matarĩ na TSC number nĩ tondũ matiathire college ya ECD onao nĩ magĩrĩire kũheo right yao na kuo ndĩrenda kũmerĩra atĩ onao no tũgũkorwo tũkĩmaconsider nĩ magũkorwo nao makĩrĩhwo no arĩa makĩrĩ na TSC number magũikara kũringana tũkũmandĩka kũringana the scheme of service ĩrĩa yahĩtũkirio. Haya reke ngũrie kĩũria kĩmwe tu kĩa national tũrĩkie ũrona bũrũri ũgĩthiĩ atĩa? Ndĩrenda gũkwĩra wa mbere nĩ atĩ niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa ma support thirikari ĩrĩa ĩrokire
utongoria uri kuo na no nyende kuga nginya hau thiku igana rimwe ni tuone twira murute wa mbere ni ati thirikari irokire kana president witu arokire utai na besha ni tondu nitukombete besha nyingi muno na nikio president witu rona ni arathi guceria uteithio na guceria urata muingi muno kuma na mabũrũri maingi muno na njira nene muno na nigetha andu aitu matuike auteithika ni tondu wa mbere nyerire andu akimera ithio tutigoka gukorwo twi andu akuheana subsidy no kire tugoka gwika kana kuheana kunyihia ati mbeca ya mutu no ni ku empower andu kuo ni kurehera andu fertilizer na ni tondu we ni rakimenya slogan itu yari tugaga kazi ni kazi haijalishi ni kazi gani kwa andu marute wira na ni encourage andu marute wira na in fact ungithie maturaini ni kuona andu marutira wira kila marabatana ni create conducive environment ya kuruta biashara na nikiro na gwikirirwo horo wa security ni rekiro na njira nene muno infrastructure ciothe iria cia rugamite ni irathi na mbere ikithia na mbere ni ukuona riu bururi ni uhana riu kiganda ni kurathi na maira maingi marathi na mbere na muno na kuona njuge ati we are on the right track na nikire ingihoya aikari ya bururi ati tuhe president witu Dr. William Samoei Ruto mena munyinyi wake Rigathi Gachagua maturute mena ngoro ya wendo nene muno toko ni omoragio magenda magiukira oguo mone andu mahota kuhegia kuria na andu mahota gwithomithiria ciana ciao andu mahota kwikira maundu mao ni tondu maugire matigwikirira mundu irio ha metha-ini no makwenda makohe hinya nigetha na matagakorwo kuori ni wako we mu Kenya ati ni wako kuhe na nikio maruga kazi ni kazi nitwahitukirie tau muthenya wa muthi ni wenda ku imagine andu makiria bilioni 3 nicio etu hasara fund oguo tukiuga tikindu no bilioni 3 6 billion already na nikiumia kimona tigithu 1 week is not over na 6 billion cia hasara fund andu ni moete koguo ni wenda ku imagine ithuĩ tugaga magana matano ti maingi magana matano mangika atia ngiri imwe ngika atia we Njoroge nani ni ithuĩ tutangio tondu 500 ni pocket money hari ni no hari murimi uria wa njikuru ithuĩ tondu ithuĩ tuikaranagia nao igana rimwe means a lot to them it means ati no hote kugura kindu angiria muthenya ucio kimuhe mwihoko wa ruciu ahote gwiciria wega na ahote gukorwo meciria ni mararama na ikire maundu koguo no nyende gukwira thirikari iri on the right track na ni andu a bururi wa Kenya rekei tuhe Dr. William Samoei Ruto na munyinyi wake ihinda na ni njui mari na meciria ni maratwiciria meciria mega na kweli njega miaka eguka gukira uria turaikarite mahinda macio marigo kwa kazi ni kazi na pesa mfukoni andu makugia na indo twathi na mbere na kunyitira bururi witu na tuthi na mbere na kuhoera bururi witu ona kuhoera Laikipia County na andu Laikipia County magicoka ciana ciao igicoka cukuru mweri 23-24 January makona basari data igire milioni 50 cia kuhe ciana citu basari na nigetha na no tuguko tugitenga mbeca ingi twambe to make sure ati ni twanyitana na national government hamwe na president witu ni tondu president witu ndageka maundu maria macinani governor matariho ko ithuĩ ni ithuĩ tondu wa mbere governor ni mwene ngirigacha niwe mwene mai ma kunyuo ma miciini na sanitation utheru na maundu mangi niwe mwene uhoro wa health yothe ni wori nayo na maundu mangi nginya ma youth na hivi karibuni ni njui ni ngugwita tukira uci governors cup ya Laikipia kuria hindi yo tukirikiriria ni ndiramenya timu ire gako itongoria gainuka na milioni 1 cash award na koguo mathi mundu agithi kugura kagombe ndirata tukwena na mwaka utathirite ndirata tukwena na mwaka utathirite mega toria Jeremia mwathani atwirire Jeremia 29 verse 11 ati na mifango mega iguru ria muturire witu ithu aikari Laikipia ona ithu aikari a Kenya rekei twerekereria hari mwathani na ni njui maundu maitu ni makwagirira umuthi ona kwarituha rucuru witu ndenda kumwira ni rwega na ku ndenda kumwendereria mwa Christmas njega ina kirathimo na mwaka mweru mwega wa 2023 uria turi na mwihoko munene ati maundu maitu ni makwagira gukira muthenya wa umuthi na koguo na nie gutura ndi ndungata nyu na ndimwendete na tuguthi na mbere na gutungata hamwe na inyui na ndikiri na kumwira ati nie ndi ndungata yanyu koguo thingo iria ciothe andu a Laikipia mano na ciana korokwo riu ihinda iri gutire na koguo come to me na ndiga ndimutungate miaka ire mwathani agututeithia tutungate twi hamwe thank you madam wetu mathia tumana governor wa county ya Laikipia Joshua Irogo na tukwaragiria maundu megie horo wa tati na utongoria na ndake na muno ndu uria wanyitanira na ithuĩ ndenda twambe tuhurirwo mugithi ni mundu gwitwo 90k Kamso na marito make barĩrĩa amenyetwo Simon Wachira ni gukorwo nake agituringithiria nyimbo cia mugithi nigetha tugicoke tukiigwe twakirelax na tukungwire iheo ngehoka ni kugia na weekend njega ngai wa moya kurathima iko ndi roimagara ririkana no uthii na mbere na gutwamukira kugerera thimu yaku na niyo tugaga Citizen Digital App jeso Njoroge wa githii turacoka thakere tari kuraya
this December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you